Mundu ingathe evangelist no ne manyihite muno andu makorera swarwan twina waru ino karuheni kega asante sana nego haya riu na gitio andu aria angi ngwita tuthi tugikuhihagia niguo twina memerekia aria mara supportire this family so much matangatho-ini bia-ini ciao guka micemanio they are good people na ndiramenya nĩ igana mekuo no nĩ kugetirwo baby top muthoni wa Kirumba eko nĩ ahorere o hau tata ana ave andu a Nyandarua ihenya Karwembo Akarwembo nĩ agũthiaga wĩra good karuheni ga Karwembo muira njĩtĩte memereki acio ri andu aria makona TV ciao ingĩ kiumbe na we respect them na ndĩramona ha content creators kuroria TV nĩ ngũkuonete rogama andu aya angĩ othe kuroria TV who else Kikuyu vibes okay ona nyumo hagithe mutire wĩra-inĩ ũcio Karuheni na kangĩ urara kurugama ni ukoragwo na TV yaku kiumbe okay uga hai uyetagwo Kogi investor urorete haria Mwathani agocwo Bwana Yesu asifiwe Joel ni mrata wakwa nikio njukire na ndoka kwira pore amwe fraternity itu yothe ya the online digital media creation amatana hota guka makiria mothe tuhoere President Ruto na deputy wake. Asante niweka wega muno no wakiuga mauga matikuhoya ukihoya uri witu tutikiro ndo tungigika makiregana mahoya ri nego kihoera na kihora ni mutumia wake na aria makiri na tha ciake ikanatai anake mauga ni mukwibanga ukakororia ani nego kimuhoera ndikitiga ora kuri githii mwana ke onyonaga tari wa Naikuru ndamaka muno anjira kwao ni haria na nginya ni wa Ithani Mwathani agocwo Bwana asifiwe thank you njitagwo kuroria ithe tumemerekagia kuria online na group ino ikiri haha na tuli haha ni undu wa Joel ni murata witu muno na ni antunyitagirira na nikio na ithi tugiukira kumunyitirira thank you muno Joel na mahindini maya hamwe na family mugie na umiriru na muthina mbere na gutunyitirira cai woka tukanywa tuli hamwe goka maundu-ini maya make twakinywa tuli hamwe ni gukiuga atia mugie na thayu asanteni sana mutirahura ruhi andu amuranga tuli andu very gifted nikio na igwe nginya mwanake ucio araria na thauti ya mumemerekia na wakirumba he handu tuhitiirie tondu mwanake ucio agu nugukorwo akiguo radio-ini na githauti kiu giake Keheju Kizangila Mutimu hejera Do you have muthuri na ndĩrandeka inyanya 8 minutes Do Fuda ni yako morere Ora gune ni sawa ng'ombe ehũthĩra ngirathi ni sawa no akama ngui kenjuke so kejo Moshe ni murata wakwa but very useless man Sawa tugeke ni sawa mundu ucio arokire group-ini arandika ciugo nini arauga let's support this criminal na ndanaria ringi mundu ucio ni mundu mũru anaigua nginya bunda yake ni yakoma oriri mwigakaraga nao
Tenau. Ila murega karari. Mwega karaga nao nao. Tekia ngai. Ai. Oko besira kameme goko ndeke iguago. Oge marauga warukemi. Oga koni athoita mwiraga ya Dennis. Makofi jameni, makofi. Thank you very much. In the interest of time, allow me to stand here in the protocol that has been numerously observed. Family Joel, of course, House of Clergy, Vicar General, Tugatari Wakadida Wawito Mioro, Senior Bishop Mankush, Bishop Ben. Right Reverend Bishop Ben, with Bishop Tumuta, Right Reverend Bishop Ben, family ya Mheshimiwa John Mushembe Monga. Bwana asifiwe. Mwathani aoshwe. Jo alinoyo tureha kodo mundu angirianiria ngima na kibii. Tondu ni undu andu amo kamaciareirwo guku tukweta Joeli na gutie mundu kumuonaga. Tondu one pigmentation ya Joeli ahana speaking. Riu atukaire na kibigira kiuma guku rucine board chair. Hau ha Joeli andu megutinda mayuka hau magiciria hena ke. Hena handu mundu angikara. Tondu Joeli we ni akoragwo muchamurangi na agacama biũ. Ona kwende arugama haha kanitha kwina kibii wega andu magiciria ni shortcut. No, Onairoguo, he has a very beautiful white heart. Very. Joel is your go-to person. Wifatana ka undu he Joeli. Joeli ni agwetagia bia ugakomba. Tondu ni areka mwambo very convincing Vicar General. Ka undu Joeli kwa. Wabona ni koja na sireke ngina na sia buraki. Doga Blackberry, birthimo ya Blackberry. Black. Joeli bara yo yago twaha ni Bishop Ben ni ndi muira wayo undu uria Bishop Ben atana gweta ni ati heruhi akunikirwo ni Joel. Die kana ne muroraga Bishop Ben he undu enjo kati ndeingiraga. Ni Joel ni arege yoko abo kunekire kuma goto nginya inio. Bishop Ben ndamwonirie sink ya gwithamba uthio tondu wahiuhire immediately. No, mugira tarra Bishop. Kwani mwana uri kujoa tatabukia ku ne mwena uyu. Nona waikaga. Nona kana niaiga guoko uria igire. Na kamando wa coro ari mbara-ini yo. Ari hau. Akigia stray bullets. So, tukirea haithe ringi ukire guku kwa Bodicea na tuwe wima sana tuga JKA iko wima na tume sija jage kinya hau Bodicea turongorwa kwanyu guku kuma na kiria ikibii na ni menyire kwina heho Vicar General jikuya gutire ngui ikugite kuma tukegwa kane muri muraigua one mwe na sie kuo ona jigua guku ikienda guku ni undu uria kuinamirire yamba twenyitirira mubariti ni we ndege tira na gicani ndege korero uyu the family pole maito wito Joel is a very wonderful person na the siblings the family ya mwanya tondu mauga the apple does not fall far away from the tree. So indeed on aria tutoi muthuri umuno. We see Joel, we know he must have been an incredible person in and out, and I have to say, Joel, you're also a wonderful person, and I know a new generation sets its sights higher from this area because they have you as a role model. God bless you a lot. Asante. Thank you. Mwathani agocwo ringi. Asante sana. Ni njitagwo Gathaia. Riu ndie mwena umuthi ndi na ngobia igiri, ndi na ngobia ya mumemerekia na ngobia ya andu a itura.
turuta wira na muthuri ugwitwo Ngoni nie kiumite itura riri mbere ni pole kuri family ya Mucembe, poleni sana for the loss. Tugaga muciari kana mundu wanyu, it's not an appropriate time ya gutura nake, gutire korona ithu turagio, gutire mundu ungienda mundu wanyu umethe kana tiguo, no ni wendi wa Ngai ihinda riake riakinya akaguka mugunda na mugunda wake ni ithue akagetha rirenda. Uguo no tugire muthe ahuruke uhoro. Muthuri uyu kometa ya witagwo Mr. John Mucembe wa Mugani, ni ndimwe kuma ndi mwana. Andu aria tuthomeire haha Mioro Primary miaka ya 90s ni tuwi ni arutaga wira kuu, and he was a good man. Tondu twaroka cukuru rucini gugithereruka rimwe ni mwakora ni arakitie kamwaki hwaĩ, uguo ngoro ni unyuite heo wega kuma kuria ruru merere-ini na guku gatoboka gwitu na guku kagongo na irindi. Rimwe wakinya thukuru tene githaa gikiega wakora muthene agwakitie kamwaki ukamba kuringithia moko na maguru kanyita kaurugari. So ni muthuri utungatite ithuothe andu aria turereirwo thiini wa itura riri, uguo no tugire arohuruka uhoro. Na rwimbo ruinagwo rwa muthuri witagwo Randy Travis athakaga thiini wa Kameme Country, rugaga kirio gathie nakio tikio gia bata ta kirio gatiga. Na muthuri uyu komete haha ni tuonete ati ni atigite kindu kia bata. Niguo kana tiguo mwathani rake murathime na tucemanie Kameme-ini tukigangara na thiini wa Kameme Country. Thank you. Asante sana. Thank you Pastor Sir James, you're doing an incredible job. Na wathianga tondu Mheshimiwa Moses Kuria haha na handu arandikitwo wira wa gutarana areheria aya uko ni mukure ni mataro umuhe handu iturure Thoria ithio rugita tiro thorio ni arata muno ona magithoria Mheshimiwa, no ndamaka eri makira Joel ni mucamuraki ai gathaya mwena Ngoni mukaga o ni mumataraki iyo ni matharau. Mundu ucio wetagwo Kamande wa Coro ni kaba ngiukire tondu njigua no wendaga kugirania bara ya Joel na Bishop Ben, ati oirwo ni Joel yu agitwarwo handu oetwo igura kiro wendu ma bara eno kiigwa leo ni ende na thina na ndimenya ni ataguthia Mheshimiwa Moses heagwo every time heagwo the most complicated part ya gutongoria andu aya na everyone is here do yo email no tigeu. But anyway ni ndiona Vicar General akihenerio guo no nake ngona no arakena no nake ngaririkana ari thirima-ini wiki na ni haharuruku ngamuiguira ukawe wina nguo ya hana ya madam Mwana wa kigongona na family ni njukite haha ni undu wa Joel Mucembe. Kwende ndarutaga wira Gikuyu TV na nowe wandutire kuu akinjira muthuri ndakwira atiriri TV yo yahota gukahingwo rucio kuria mitambo-ini ya Kameme TV ciahanda thaa 4 cia utuku he mundu mwiraga alright. Asante sana maridadi. Na baada ya baba yetu basi kuweza kupumzika, sisi wote tukaweza kufika hapa basi areas Nyuizi kutoa heshima zetu za mwisho, huku tukisema one day one time in one way or the other tutakuja kupatana. Asanta. Ore irohe Ngai Vicar General ni urona Ngai acio be nyingi ona kiu no giake uyu nawe uri uhoti wa gututwara Vietnam tutarihite tigiti turi o Kenya ukaigua ni muro tunaingia Vietnam o ucio tu. Muthuri tutirite muno murata wa Joel Njoroge wa Githiji kuma kuria Kameme TV inoro ukamuthuri Kameme TV ni ngwiritwo kwina andu eri na mekurugamirirwo ni uyu niguo tucoke Kameme FM. Thank you muno mundu gwitwo Sir James. Andu agoku muriega mwathani agocwo Ngai ni mwega. Sir James ni wahe wira muritu muno kurugamirira andu acio angi muhota kurigwo ni ndaheo niki reke njuge ndatirika ni kuheo opportunity iyo
no ndio hadi ni hao nikituge nitwaheana pole citũ kuri mundu gwitwo Mucembe ni rugano rwakwa na Mucembe ndikurwaria tondu na gitu turaturwaga mundu tari warwa na Mucembe ni kuhenania arahenania no ni kurwa tugicoka naguo mamu wa Mucembe mamu wa Joeli mwanake waku tondu mwana waku ni gutire mwana waku nitumwendete muno na riu umenyage ni uri ciana ingi cikoragwo Nairobi nake na twakwira pole sana tondu mutheo ona no na ndona njikiritwo by the Mucembe no wanjikira rugano-ini riu ungithii rugano-ini riu urio mundu ucio mahuritwo mbica na muthee ni nie koguo ni njuka kuona muthee ni ndikuongerera kiugo kingi na andu wa online ni ndimwendete muno ni njuka kuona ngai ya content na muthina mbere kurutira ucio burutana na mutiga rege mutika woyo hiyo wira ucio wanyu ni mwega ni muthee muthitie ruriri wega thank you muno ndikuongerera kindu kingi muno James thank you Mogore irohiri wega tugukwendithiria uguo muikaraga na Joel thina mbere na kurwa amemerekia giothe meguku tiga muthoni let me see we mumemerekia ndamenya mwena uyu mumemerekia ungi okay kwenda kumurenga no ndamenya ni muguraga nyama ukaitu oretwa tu na kuria ukoragwo Vicar General, God is good. Salimikeni hewani. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Njĩtagwo First Officer Jeff Njoroge. Kevua! Mama yetu, Mama Joel, our brother Joel, poleni sana. Ngai witũ amwe hinya. Joel ni mundu mungihitania nake akuheaga wira hihi wi Malindi agatuma mbeca Jeff urarekodi thaa cigana nirendwo thi riera-ini na wi Malindi hindi iyo na negutumira mbeca. Joel, we love you, you're a great man, may God bless you and may favor be upon you and may Jehovah give to you his peace that is beyond human understanding. Asanteni sana, God bless you. Tuko na kada na jana enoi Ururue, the tallest man in Larry constituency. Ladies and gentlemen, ajiseme. Bwana wasifiwe. Na niĩ ngetika DJ Karizga kiuga nĩ niĩ njĩta Cocktail DJ tumanagia na mũtambo-inĩ wa Kameme TV na Kameme FM muthenya wa Saturday tukireha tabarĩra ĩtagwo kĩgwa kũigwo mũrĩo nĩ ithuĩ tũgiragia nginya aciari a makome ithuĩ tiguo na nĩ tũmwendete nĩ ũndũ wa support yanyu na tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Joel Mucembe mũthuri ũyũ nĩ akũrakaragĩra na mũkarakarania nake biũ na agagwĩta oya magũrũ maigana na akũria mũthuri ũkũhũthagĩra kĩ na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ rĩkĩte kũndũ kũrĩkũ Ngai amũrathime mũno na mũthuri ũyũ arohurũka thayũ. Joel ucambire harĩa ithuĩ tumĩte ona ithuĩ tũrĩ ona harĩa tũrathiĩ rũrĩa Ngai tũtũirio. Thank you Ngai ũguo ndo gũkũ mĩoro kwetwo mĩoro mwathani agocwo ngeithia iwega ũguo mwathani arogocwo. Njĩtagwo Martin wa Janet niĩ ndĩmũrehagĩra kĩgoco kũrĩa gwa Kameme TV ũmũthĩ kuma thaa 4 nginya harĩa thaa 7 mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 8 o nginya harĩa 11:30. Nino nĩ mũkũrino ũrĩa mahotanaga na mũndũ ũyũ arangĩ othe nĩ maremanirwo na kũrĩa Mũrang'a tiri ndahoririe microphone hĩndĩ ya Gachagua nĩ mũndũ ũyũ wahoririe tondũ wabanga igongona rĩu. Ngai yani gũtirĩ mũndũ ũrĩa aria kawega ka Joel na no rĩu ndĩreuria atĩrĩrĩ inyuĩ mũkire nĩ tondũ wa ũru wa Joel ũguo nĩ kuonania mũndũ ũyũ ahĩtagia atekũmenya. Pole sana Joel. Rĩu twĩna tũkĩhinga kĩbindi kĩu kĩa amemerekia na investors ĩrĩa tũtĩĩte twĩna madam ũgwetirwo atĩ niwe ũratũrũgamĩrĩire package ĩno ya nginya gakari gegũkaga takarenda kũmbũka none other but Muthoni
wa Keruba Baby Top. Ni ahorerwo Karuheni na kaki. Karibu sana Mso. Thank you so much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kanitha, Muthikavu, Joel, Muheshaha na heshima othe na ageni othe mokire ni makwa nĩ manini mũno, no ona Joel agĩcambagio nĩ ngwenda kũmũsupport, no nĩ acambio mũno nĩ ngonia haha thutha. Ndĩreciria mwe tutinoka macakaya na mathiko. Araiga atĩ Joel atĩ ũguo Jeff Njoroge aria nawe warie wĩta mũtaũri tondũ mangĩigua tarĩ wa ndĩndĩ. Rĩu harĩ gũcuarĩ ona korona matharau atĩ ũguo Jeff arauga kĩgwa atĩ nake agataũra kĩgwa. Muthikabu nĩ wekaga mũno nĩ gũka, nĩ wotete mũthuri ũyũ mũno. Ndiarĩ ho no nĩ ndarĩire kanyamũ group my friend Kĩengei. Ndaigua ũrĩa kũkũraire hĩndĩ ĩyo ndambihĩva ta blog onani ta kũruria TV. Ndaũria Kĩengei ngĩmwĩra nĩ waigua Joel ndararia, akĩnjĩra atĩ tanjikia ithatũ bange wĩra. Oguo bara no yateithirie. Ndamba kũheana pole ciakwa na cia Kameme FM ciuma na ngoni, no ũguo twathobocanio. No ngũkĩheana cia CEO witũ Ken Ngaroya na Media Max yothe, tondu magogona maria mothe na ni maingi muno ona maria mekuo ta Dangote mekuo, twina Wima Fest na maruga mangi maingi ma Kameme partnership ya nginya Aini na Kameme. Muthuri ugwitwo Joel wa Global Events no tubongagira ona tukubufania nitumukubufanagia muno na guvanga iruga. Ungiuria Brandon ti thako kogo ni njui turi arata na ni arutaga wira mwega, kogo wamukire pole cia kuma kuri wa CEO na rio othe matanahota guka T Master Stacy Gatonye na cio ngi othe wamukire pole. Wakire no nginya ingiukire tondu Joel twahurukia guka witu Kirumba nikio nditaga wa Kirumba araire gwitu na kware na kivi kiritu gukira giki, koguo ona nduri uranjia kurira mawega maria maingi utwikire. Thank you so much. Ni kwari uhoro wa package ino na nawega kuheana credit kuri Odibet. Rĩrĩa ũhoro ũcio wekĩkire twari na Odibet ni client bado wa Joel na ni matohire 300,000 na ni ciandindĩkire mũno tondu Joel ni agurumũraga nginya ũtukũ. Ni utumire koguo ni ciothe ndunatũma cia kũruta muthoni, ndunatũma cia kũruta na ngwĩrĩirwo muthoni ni wanjia. Koguo Odibet mamenye wĩra ni twarutire na ni mwega ona cia kũruta ni ndatũire. God bless you so much. Ngai enda muthenya wa Jumatatu turokanire cai na ni njũĩ ni mũrakĩmenya ni ũrĩkũ wĩ igũrũ. Thank you. Tutinamenya ni ũrĩkũ no nĩ tũgagĩeterera o hau hakũringa Joel. Hũrĩrai muthoni wa Kĩrumba rũhĩ wega. Asante sana na nĩ ũndũ wa wĩra mwega go support this family. Ngai akũrathime. Nderwo Wambui wa Mwangi mumemerekia reporter hata kwa tana Gĩkũyũ mukinyi ohoro makona Bishop Okuria. Nderwo Wambui wa Mwangi ngari yake nĩ thũkire na nĩ ekwĩrire gũkorwo gũkũ, ũguo aneana rabi ciake gwĩ Gathaia, nake Gathaia nĩ ũndũ wa gũtuĩka excited na kuona andũ aingĩ kwao ariganĩrwo na ati Bishop JJ nake muthoni wa Kĩrumba nĩ ũndũ wa ũhoro wa kwenda cai ariganĩrwo nĩ agũtũmĩtwo ndũmĩrĩri ya macakaya nĩ Dr. Bishop JJ Gĩtahi wa Priesthood Karuheni. Rĩu rĩ nĩ atĩa ngwĩka? Mheshimiwa Grace City nĩ mũrata wa Joel mũno na wa family ĩno na nĩ wa county ĩno, kotangĩgĩũka ũrũgamĩrĩre other MCAs and other leaders mwĩra tuthiĩte he Mheshimiwa. Karibu sana. Thank you Sir James. Presiding Church, ACK Church, murata wakwa fofo itu Vicar General, Bishop wakwa Bishop Ben na mutumia waku, family ya Joel Mushebe, atagathi aratakwa muno, aini aratakwa, investors aratakwa na andũ a mĩoro gwitũ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Grace City
na nĩ tondũ wa tha cia Ngai thurĩtwo nĩ andũ a Kanyenyainĩ nĩ kũrĩa Mũrĩmo ndĩmarũgamagĩrĩre mbunge-inĩ ya Mũrang'a, na wĩra ũcio nĩ ndutaga na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Na niĩ ndĩranyuĩtwo cai-inĩ Baby Top mũthenya ũngĩ njamanĩtie na mĩtandiũko ya mũhuro wa riũa. Njũkire nĩ tondũ wa kũmĩrĩria Joeli, nĩ mũrata wakwa mũno, na njambio icio cia Cambio Joeli nyingĩ nĩ ciama, ndauga tondũ ndĩ mũhonoku. Na Bishop Ben wariganwo nĩ mbara ĩngĩ yatũthũĩtwo mũndũ ũyũ haku ndagĩtigana na ũhoro ũcio, no nĩ atũthũrangirwo mbara njeke ta uthi na ndarĩ ho, no mũndũ mwega. Ũndũ ũmwe njũĩ wa Joeli nĩ atĩ Joel has an idea of everything. Niĩ nĩ ngoragwo na maũndũ maingĩ mũno kũrĩa Kanyenyainĩ ngĩtungata andũ magongona maingĩ, no nĩ ahũragĩra thimũ akanjĩra hau ndũngĩka ũguo, ongerera haha ĩta ũyũ, ũngĩahe MC ũyũ, na nĩ ngwendete mũno Joel, nĩkĩo njũkire nĩgetha nyitanĩre na andũ aya na ngĩmũmĩrĩrie. Maitũ nĩ waciarire in absentia, ndarĩ ho, nĩ aciarire mũndũ mwega na andũ arĩa maciaranĩirwo nao no andũ ega. Sir James tiga gũka haha, nĩ njiguire wauga maitũ nĩ augire tũtikarie maũndũ ma ũteti, na niĩ ndĩ mwathĩki biũ ndikwaria ũteti, no wega ngĩre andũ aitũ mahoere thirikari, tikwega tondũ ciana citũ nĩ irerwo nĩ ikũrathwo magũrũ, twaciara na twarera na tani ona ndiraigua heho, tondũ niĩ ndĩ wa gũkũ heho-inĩ, nĩ mũracambia heho ya gũkũ mũno, no ithuĩ nĩ tũmenyerire na nĩ tũmĩrĩirie. Tũhoere bũrũri ũyũ wa Kenya na mũno tũhoere bũrũri ũyũ wa kĩrĩma, tondũ ti kwega tũngĩona ũmwe witũ ũreyumĩria ta Muthoni Baby Top akarũgamĩrĩra rũrĩrĩ, akaria ndeto cia rũrĩrĩ na akanyitĩrĩra ona Mũthuri Mũgathe mũtongoria witũ Rigathĩ, ũcio tũkamũhũrĩra makobi na tũkarũgama nake. Waziri no nĩ ũrakiumire kũrĩa mataro, rĩu nĩ ũrĩtaraga, tondũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere 2027 andũ aitũ a Mũrang'a mũkanyenda na mũndore wega, nĩ ngoka nĩgetha ndũgame gĩtĩ kĩa maitũ wa county women lab mũnyitĩrĩre na nĩgetha tũcokie gatĩo ga atumia a Mũrang'a, nĩgetha tũcokie riri na gũkũ andũ nĩ mũndũ tunagĩra kanua ithĩgĩ, tũtitũhũkaga, na niĩ nĩ hana ũguo, na harĩa ndatũhũka hanini ngũmagwo nĩ Muthoni ta bomu, ona no nganyuo cai riu agakiuga atĩa. Bishop Ben akanũnga, Vicar General akanũnga, nĩ ngakorwo kuo ballot-inĩ njĩtagwo Nduta, nĩ ngwĩrehe nĩgetha twarangie maũndũ mothe magĩthira. Twĩragwo nĩ andũ a Catholic Yesu nĩ akamũrania kanona athawani kanwa ingĩ ikũmbĩ na thawani mũtine ũiya mũrata ũgagĩkorwo wĩha rĩrĩa Mwathani akoiga amen. Mũhũrĩre irohero wega, maũndũ ma tongoria tũtiendaga kũruta kana kuongerera, tondũ nĩ andũ a mũthemba wao. Kĩrĩa tũgũgwĩka no gũkwendithĩria wega gũkũ Mũrang'a, gĩtĩ kĩu Ngai akũhe, na kura ici nĩ cia andũ a Mũrang'a. Waria nao wega, Ngai nĩ agũkũhe, na wĩ mũtongoria mwega, na cai-inĩ waku nĩ tũkanyua mande. Fraternity ya aini Vicar General nĩ tũrĩ mũndũ wanatũnyitĩrĩra mĩaka mĩingĩ mũno, ona mbunge so many years, mũndũ wanapia magongona-inĩ ma mũini ona me Blue Springs, mũndũ wanapia magongona ma mũndũ mũrwaru ona me kũndũ kũraihu, mũndũ ũtarĩ waigua thithi etĩtwo nĩ Joeli kana agetwo nĩ mũini. Ndatarĩria rũgano rũu tondũ ndikwenda kaũndũ karĩa karenda gũcĩpwo against my senior, ndanoka tondũ ni siasa siekuo. This is our brother. Nimekula pesa ya Moses Kuria for so many years. Gethika Vava, Gethika my brother, Gehikania, his name was always among the 10. Ogo muthuri uyu, marariria na Joeli why almost 15 minutes. Na aramwira Joeli, negoka because I value what you do for artists. Ogo muthuri uyu, nĩ tũrĩ gĩtĩo nake na Moses nĩ ũyũ ũguo. Nĩ ngwenda ũgeithia andũ aya ona korwo hihi nĩ ũkũigua gatote kwenda, na ngwendaga Beni ageithanie handũ waku tondũ mũrĩ kũndũ kũmwe, no nĩ tũkwendete wĩ njamba itũ. Ona mũndũ ũngĩ angĩenda kuga ti njamba yao nĩ hanyu, niĩ nĩ njamba
itu. Appreciate Moses Kuria kwa makofi. Come and say hi to us. We love you. Hivi waini, we love you so much. Bwana asifiwe. Tukidhania sherehe ine Vicar General maito wito my friend Joel Musebe na dwathe agukumioro Ngai ni mwega aende ciothe wambere nyambe ndera mbirabi ciakwa kwĩ mũrata wakwa Joel maitũ na family yanyu nĩgũtigwo nĩ mũthuri ũyũ na njuge mĩaka ĩyo ĩikarĩte tũruti mĩaka mĩnini no tũcokeirie Ngai ngatho tondũ atũhete buri tũtigĩte nginya deposit na ithuothe haha no tũkagera aya othe ũrona haha mũndũ ũkarigia nanga Bishop Ben nĩgetha agagĩtũthika na niĩ nĩgetha gakorwo ũndũ wa mũico kwaria mathiko-inĩ manyu mũkĩrĩ othe ũguo Bishop Ben ndũgakorwo wĩna haraka ya gũtũtiga ũguo Sir James agweta nĩngũmũhe wete ndikwenda kwaria na ti ũndũ wa kũgĩa hadabu nĩ heho ĩno kũrĩa gwitũ nĩ tũhikagia andũ a kuma mĩena na mĩena na rĩmwe atumia nĩ moraga kũrĩa Kiambu no ndirona mũtumia wa Mathioya orĩte na ndarigagwo nĩkĩ andika na heho ĩrĩa ĩmwetereire kwao nĩ gũkindĩria akindagĩria mĩciĩ no ndakena gũka gũkũ na kwĩna kĩeha ndirĩ mũgeni ũkũtigĩte harambĩ nginya kũrĩa mwena wa Cairo itũra rĩrĩ rĩothe ngĩtecete nĩ wĩ ndirĩ mũgeni Mũrang'a na gũkũ Mathioya ndikwenda kwaria mũno no nyende kwaria ũhoro wa Joel hanini na kĩrĩa gĩtũmire njuge kaba ndige maũndũ mothe njũke gũkũ Joel nĩ mũtungati wa andũ niĩ ndaigua handũ Joel etanĩte atungatwo we mwenyewe no hĩndĩ ĩmwe nĩ atutire birthday yake imagine Joel ekĩte birthday na kwarĩ na covid na kwarĩ na lockdown na agĩtwĩta na kwarĩ kĩrabu-inĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndaigua Joel etanĩte handũ no nyende gwĩkĩra mũkonde ũhoro ũcio wario Joel nĩ mũndũ ũmwe ngoro njega mũno na niĩ tũtirĩ twahĩtania tiga hĩndĩ ĩmwe ndamũhete wĩra atabania igongona rĩa gũtĩa Wanganangũ na arutire wĩra mwega no ndĩramenya harĩa twahĩtanirie mũthenya wa mũico ndathire kwĩkĩrĩra hema mwenyewe Joel andiganĩirie na wĩra wakwa tũrĩ wa marakara no nĩ mũthuri wa bata mũno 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 na niĩ no nyende gũkwĩra Joel wĩkare na ngoro yothe yaga gũtungata andũ na ndakena kũigua nginya Mwanarũa na Kĩengei tondũ njugaga no niĩ tũrũaga na Kĩengei na Kĩengei ndaigua tene ũtanahonoka nĩ warĩ mũrũi no na rĩu ũhana ũguo ndũkanjie gũcambia andũ a mbara tondũ hatirĩ handũ mahunjio mau hunjagia ũrĩa watwĩra Jehova etagwo Jehova mũnene wa kwaya etagwo mũnene wa kĩ waita koguo gaciranoga ũguo na ndakĩigua ningĩ ona hĩndĩ ĩyo kĩrĩa kĩarĩ metha-inĩ kĩrĩa warĩ na kĩũndũ na gĩtwĩra no kũrĩa kana ya Galili ti ũcũrũ warugagwo koguo na niĩ ndikwenda kuongerera hanini niĩ ndĩrakwĩrora maũndũ njikare ndĩroreire maũndũ na ndĩraigua ũrĩa kũhana na ndĩraigua kĩrĩro gũtirĩ ũndũ itarona na ndikwenda kuga ũndũ tondũ niĩ ũrĩa maũndũ mahana niĩ ndĩramenya ũrĩa gũgũthiĩ gũkũ tondũ rĩu wiki ĩyo tũrarĩ ndarĩ kũndũ gĩtagwo Dubai Bishop ndacemania na mũirĩtu Mũkenya araruta wĩra kũ airport ya Dubai arajita ohana kũnyitwo na mheshimiwa kana waziri arajita Moses Kuria ohagi kana njuge one time Gaito mwana dibana mweke wega asante sana Mheshimiwa Moses Kuria ndũrĩ wiki twĩna Regina wa Kanwe na nĩ athire kũrĩa Njoro nĩ kũ mũnini wa bũrũri arĩ nĩ twĩrĩga kwĩrwo mũkawa-inĩ ũngĩ mũtanaingĩra hau muge one time ithuĩ tũgĩkiuga one time no Regina nake ndaugire one time
akiuga thiri tamu tondu tutiramenya ni tamu iriku uguo Moses we love you we wirorere maundu wakinya ni gutushape we are here just as Muthoni and the rest are doing we are here na tutirathama bururi uyu na hatiri ungi ego noke kwina bururi ungi and one thing I say elections will come and go but we remain here kogo ona tukiuga tutikuhoera bururi nikio njugire ndi wiki ni ni nguhoya tondu na bururi ungi hana maugire ni uthie bururi ucio na wendi andu cunje ta kamanda wake oi tunekera mundu mbeca ciake tukagure Mesopotamia rira twirega guthie guhurukia baba haria Gathĩnja muthikavu ni uyu hau Gathĩnja ara twathire nao ni manjirire tutige twekira kanitha witu mabati na ni twekerire tuikaire haha Joel anjũria atiriri kanitha uyu to niguo aciari akwa mathomaga ri no ndimatigire kiheo ndi Joel twari na mutungatiri ndamuria kiheo kia Joel ni muoe tondu mundu ni muheani mutungatiri agira kanitha eno ahunjagia kanua gatheri gato theri nena ni mutungatiri ati mutigero ici na woka muno ne wategera hiyo kamuthika ena leure ekadiga getegera muno oi no ndamaka ati mahunjagia hatari sound ino hatire kamero hatire microphone hatire darama asirika neguo nike mutarajira atungateri neguo asirika neguo na ndero kwina harambĩ roka na sound yanyu irenda 500,000 riu nie ngwendaga atiriri no cio harambia kindu Joel ni ekunjirite ena ciringi 50,000 cia kwamba kiondo kianyu na ni atumire kuri kanitha wa ACK Mioro Church 50,000 Kenya shillings mundu mwega mutungatiri mire no uge mutigwika harambĩ riu tondu matiga ki ithe mutikuruta wira ucio ungi wa 450 kama gikararia muthuri asante kirari besa rocioneke 450 no uraigwa na ngoro-ini yake biu ni murathime ni Ngai no ongerere kindu hau na turambiriria tunaanza hapa kwa askofu ukuruta cigana askofu muthikabu ni akunengera 50,000 Kenya shillings mundu ungi icio ni mbeca cia andu atano Mheshimiwa Moses Kuria our big brother 50,000 Kenya shillings no urandika matukate ndugahurire thimu njurie mbia icio ni amaheanire wandike mundu ucio ungi ni ndirona no riu ndigukimugweta ndirakiona no Muthoni wa Kirumba hamwe na the son of the mountain, the son of this cold area, Waithaka wa Jane. Karaiko master muga 50,000 Kenya shillings. Mutukate ni sigana. Sitegate sigana. Fika jeno atara mbere. Osio gino. Mwana wako. Kariuki wa Comfort Homes and Together is 50,000 Kenya shillings. Fafa hulo ke horo kanithe hujie neguo. Siatigana sigana. Account happy bill ndimithome. Joel nyare mituki arogamire happy bill tene. No kewe na kindu araheana. Mheshimiwa Grace City. Aya. Grace City Joel Karathi please. Oka Brandon. Please rugama haha tu. Murutaga wira uguo nake. Mheshimiwa Grace City na ni MCA mwega atunengera 10,000 Kenya shillings. Nike mutara uraroe. Turekeria hau.
Na ndo mararuta indo ici no mucoka mukahura hwaini Facebook mukamaruma. Oh, na watu masiaku muthikafu makayura wako hile bia kae mwega ate. Na balance ino ya tigara. Otikeni ikomi we iguru. Ore matope na gathaiya manyitanite ka 20,000 wima first 20,000 mutungata ni ciigana itigarite cigana ha mundu ungi ndendera kurikia toro ndigwa na gwika harambi toro no ndegicoka ngicambio mundu ucio hathi mathiko-ini niguo atangia pia uga muthuri John Kago kinya 50,000 Kenya shillings. Bado mundu wa gutu ate thate reke muthuri. Fete na haria turithie ni wari tuiga wega. 50,000 Kenya shillings John Kago. Ni move ya hizi best. Yes. Biru muthuri o. Oka mheshimiwa John Maigi. Oka please mheshimiwa ne thokirie protocol. Auma arie among the aspirants. Mundu ararugama kuria Subukia no aragoithia Ngaruia. No mararugama na Ngaruia. Kana nie hikicanirie miario. Ni atai. Nacio pesa cia mheshimiwa Moses Kuria anengera cash 50,000 Kenya shillings. Mheshimiwa Ben hamwe hanire ena kifao gitu. Sawa, asante sana. Asante, nitaishi mutugati. Mundu ni kwenda auge hai ararugama Subukia na ni one of the most supporting people thina wa industry no. Ukauge hai mwire icio ngicukite. Atugatire kanitha family ya Joeri Amushebe andu othe aria meguku arata andu kanitha Mwathani agocwo hamwe ritwa njitagwo John Maigi kuma Thubukia ndi guku ni undu wa itio na ndugu ya Joel na maundu mothe maria marario haha ndrona anatwikira kaundu turi othe karia tungicokia ngatho tondona ni kwi hindi ndari na maundu na ni anyitiriire muno mundu wa mbere Thubukia guka akanguira ngo na ngari yake personal akuria Thubukia tukua na futa ndikwenda kwaria muno tondu andu marite maundu maingi muno na ndaigua he kaundu tureka nie ni kusupport kanitha tondu ni nyendete muno ndi mwana wa kigongona haria tukinyite nikayo tukinyitie ni kusupport kanitha uyu na shilingi 50. Asanteni sana. Thank you. Aragio gwa horeire. Mheshimiwa wake na twina aratange very powerful. Maigi. Ngorera we. Maigi unegera ne 50 haha. Unegere beni 20. Sawa. Na amenyora dauga. Ndugetu ati dramenyora nikidakiwa. Rutu na 40 beni. Aha 20. Maina wa young line. Maichi. Wena kidu na ndane yana ngiri 10 cia Grace City already cia mheshimiwa ci haha Maina wa young line 5,000 Kenya shillings makofi riu mutigetie ona inywe icio ikikai harambe akereigana ria kindu retigarite mutungatiri itine cigana tethire itabai totalite 440 ora kila fofote ndio tatu yangu ai mutina tara wega mathabu macio ndiragiciare 400 ni nemo tacokera ithabu riu ringi he mundu ungi niguo tuthia inine tuine tuthiire nginya kasi mutare Joel ngiri 50 Bishop Ben ngiri 50. Oh no. Mheshimiwa ngiri 50 Wakiruba ngiri 50 mena Karaiko Gathaiya ni ngiri Gathaiya magasigana muri ari 20 ici ni njigana basi icio ni njigana na cia Wakiruba mena Karaiko master 50,000 is Meoro Church. Nitwaruta wira mwega nemo ko jambia na kuwa te thia mathiko ngambiriria gwika harambe asante
Lora we. He mundu ngwe na kindu. Director. Cia director etia account kwa musiandike ho Kariuki wa Comfort 50,000 na etia account ogwo mbeca icio ndio kurutero ni Joel no imagine mundu akinya limit days others are limitless. Beautiful. Thank you. Haya twara haha leta hapa na kaniongerera cia sound. Makofi mazuri. Asante sana. Tathikiriria iriu. Andu aya ndamathoma na maritwa mutukatiri kiu kingi mugutigia. Mwathani aroikara na inywe. Ona.